Kuma gikeno thukuru-ini wa muthingi wa Riara guku Nairobi, thukuru ugikungwira hotani wa murutwo wa mbere guku bururi-ini na uria uratongoretie mwena wa iritu. We've done KCP for the last 28 years and this is the first time we've gotten the first candidate. We are so delighted. Olive Mwea ayukirio hotani uyo wa Max 453 manyitanire na Rawlings Odhiambo wa thukuru wa muthingi wa Kakamega Hill, undu uria aciario na arutani marauga ni maciaro ma kio kiao. Motivation was the teachers. They were always there to help us and just guide us on whatever we did. After the maths paper, she was very discouraged. I told her don't look back because maybe you are nervous, but don't worry, put that behind you, go ahead. And she did pretty well in math. Thukuru-ini wa technology mwena wa Kiharu Murang'a, arutwo 17 makwigwatĩire makiria wa Max 400 matongoretio ni Wachira wa Muchoki uria wigwatĩire Max 437. Aciario na arutani thukuru-ini uyu magĩtĩra ciana iria ihĩtũkĩire moko-ini mao kuona gũtirĩ mwaka arutwo matekaga wega. Ndete gũtuĩka ndagĩtarĩ na ngetha ngeithia andũ nĩ etĩkĩtie mahoya mũno na mahoya macio nĩ tuonete mwathani nĩ ahingia. Nĩ ciarutire wĩra mwega na discipline yarĩ igũrũ, ona aciari aitũ nĩ matũhete a lot of support and above all nĩ tũrera Ngai thengio. Thukuru-ini wa Moi Primary Kabarak, Joro Precious hamwe na St Peter's Elite mwena wa Gilgil nĩ imwe cia thukuru iria ciĩkĩte wega kaunti-ini ya Naikuru. There was a lot of commitment from the children, the teachers, our management. We are happy because that's what we are supposed to get. Yeah, we have to thank God for that. Mwena wa Gĩcũa-inĩ thukuru iria ciĩkĩte wega nĩ hamwe na thukuru wa muthingi wa Light, murutwo wa mbere arĩ na Max 425. I didn't know what I got, so I'm happy. I was not expecting it, but I did my level best and I left the rest to God. I'm now comfortable because she'll definitely go to her school of choice. Arutwo airĩtu makĩonekana gũkũngũĩra na njĩra nene maumĩrĩra ma kĩgeranio gĩkĩ, arutwo anake matiuma na ihinda rĩu kuona ingĩ ao nĩ hĩndĩ maragimarire. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Macharia.